Wafula Chebukati kũng'athĩria gĩikaro gĩa kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano gũkũ makamĩcinana arĩa mareganire na maumĩrĩra ma gĩturwa kĩa ũpresident makiuga nĩ mekĩrĩirwo mũkana wa gũtiga wĩra ta makamĩcina. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua kwanĩrĩra thirikari nĩ ĩharĩrĩirie wega na kũigana kũhĩtana na mogwati marĩa mangiumana na mũiyũro wa mbura ya El Nino ĩrĩa ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria mweri ũkĩte. Harĩa ciambĩtwo hena mũndũ ũkuĩte na ona harĩa hatakuĩtwo hena mũndũ mũrwaru. Na ndundu ya athuri a Gĩkũyũ kuma Gatũndũ ya mũhuro gũtabania igongona rĩa kũrutũrũra maroho ma ũrogi na gũcina ibandĩko ciothe iria irahagĩkĩtwo ikĩngĩ-inĩ cia thitima ikĩanĩrĩrithia motungata ma ũrogi mwena ũcio. O rĩngĩ mwĩroreri mwende ngakũnyita ũgeni, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩri na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Wamũca. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩ eranĩire thirikari nĩ ĩharĩrĩirie kũhĩtana na mogwati marĩa mangiumana na mũiyũro wa mbura ya El Nino ĩrĩa ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria mweri ũkĩte. Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano na mamĩnĩsta, mangavana na anyiti itemi ngũrani a gũthaitĩra mogwati ma hinahi, Rigathĩ augĩte thirikari nĩ ĩharĩrĩirie kũhũthĩra ũhoti wayo wothe arĩ nĩ hamwe na mbirarũ gũthaitĩra Akenya na indo ciao. Rĩrĩ rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rũthiĩte na mbere kũruta mũkana wa mbura ya El Nino ĩrĩa ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria gũthanda na gatagatĩ-inĩ ka mweri ũkĩte. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩeranĩire thirikari nĩ ĩharĩrĩirie kũigana kũng'ethanĩra na mogwati o mothe marĩa mangiumana na mũiyũro wa mbura ĩno. Akĩaria rĩrĩa ekũgomanĩte na anyiti itemi matiganĩte a gũthaitĩra maũndũ ma hinahi arĩ nĩ hamwe na mamĩnĩsta, mangavana na ikundi cia kũheana ũteithio, Rigathĩ augĩte thirikari ĩkũhũthĩra ũhoti wayo wothe arĩ nĩ hamwe na honge cia ũgitĩri gũteithia Akenya arĩa megũkorwo hatĩka-inĩ. Not wish to see the 1997 El Nino situation, which more than 1.5 million people were displaced and negatively affected. We must safeguard the gains we have made since the rains commenced. That is why we must prepare properly together as one. Oho Rigathĩ nĩorĩtie arĩmi arĩa marĩ na irio mĩgũnda magethe na ihenya ũrĩa kwahoteka nĩguo gwĩthema itigathũkangĩrio mĩgũnda, gũkũ akĩũria andũ arĩa marĩ cianda-inĩ kana hakuhĩ na njũĩ mehere tene gũtaneha. Rĩu akiuga thirikari nĩ ĩkũnyitanĩra na thirikari cia matũũra na ikundi cia wendi mwega gũthara Akenya na gũtigĩrĩra motungata ma thirikari matinatharara. El Nino is beyond county governments. El Nino is beyond the national government. El Nino is beyond our development partners. That is why we must work together by leveraging our diverse capacities in technical and financial resources. A synchronized strategy will offer a methodical implementation matrix of the mitigation measures which we are refining today. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũrathi wa rĩera gũkũ bũrũri-inĩ Ndagĩtarĩ David Gĩkũngũ, icigo cia Mount Kenya, Rift Valley na ithũĩro rĩa bũrũri nĩcio itanyĩtwo kũgũmĩrwo nĩ mbura ĩno, gũkũ nacio iria irĩ mwena wa gĩcũa-inĩ ikĩgũmĩrwo nĩ mĩiyũro ya maĩ. Mbura ĩrĩa twerekeire gũkorwo nayo to nginya ĩtũnine tondũ nĩ tũgĩcamĩte ũhoro ũcio, na nĩ kuga tondũ twanona arĩa maikaraga kũndũ kwĩna maĩ maingĩ na gũkagĩaga na ituĩku, hakorwo harĩ handũ andũ mangĩthamĩrio nĩ thirikari, rĩrĩ nĩ ihinda rĩega rĩa gũthama. Rĩu honge itiganĩte cia thirikari na cia kũheana ũteithio nĩ ciũrĩtio ciĩharĩrĩrie kũigana mbere ya mbura ĩno yambĩrĩirie. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Ndundu ya athuri a Gĩkũyũ kuma Gatũndũ ya mũhuro nĩ matabanĩtie igongona rĩa kũrutũrũra maroho morogi na gũcina ibandĩko ciothe iria iragathĩkĩtwo ikĩngĩ-inĩ cia thitima ikĩanĩrĩrithia motungata morogi mwena ũcio. Maya mokĩte kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa ikuũ na icanjama cia kĩriga matũũra-inĩ ngũrani ma gĩcigo gĩkĩ, maya mothe magĩkuruhanio Na kuongerereka kwa namba ya arogi arĩa makoretwo makĩanĩrĩrithia motungata mao ma kũrehe kĩhonia thĩinĩ wa mĩciĩ o ũndũ ũmwe na kũrigicũra iriga iria igũmĩire mĩtũrĩre ya andũ ngũrani. Ngina wa Ndurwa na riboti ĩno. Ibandĩko cia mũthemba ũyũ ti ũndũ mũgeni matũũra-inĩ maingĩ, no itũũra-inĩ rĩa Wamwangi mwena wa Gatũndũ ya mũhuro, ĩno nĩ ndeto ĩregete mĩtheko, aikari magĩtacũkia ikinya rĩa kũrutũrũra maroho maya ma ũrogi. Aikari maugĩte ica ikuhĩ gũkoretwo na icanjama cia mĩthemba yothe, no wa kũmakania nĩ kuongerereka kwa namba ya ikuũ itũũra-inĩ rĩrĩ, ũndũ ũyũ ũkĩmahingũra maitho na gũkũrana namba nene ya ibandĩko iria ciranĩrĩrithia motungata ma ũrogi nĩguo gũcaria kĩhonia kĩa ihiko, ndwari, kuona mawĩra hamwe na gũcokia indo ciao iria ciũrĩte. We Ngai wa Kĩrĩnyaga wa Kĩrĩmbirũ wa Kĩanjahĩ karĩma karĩ thongo. Kĩbaũ kĩu nyingĩ ciacio harĩa ciambĩtwo hena mũndũ ũkuĩte, na ona harĩa hatakuĩtwo hena mũndũ mũrwaru na arathiĩ oci ona harĩa mũrona harĩa mũrĩmo nĩ tũrekũa mĩtugo noyo. Ngai wa Kĩrĩnyaga. Ndeto ĩno rĩu nĩ yoereirwo nĩ athuri a ndundu ya Agĩkũyũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ arĩa maratabanirie igongona rĩa gũtheria itũũra rĩrĩ nĩguo kũhotithia aikari gũthiĩ na mbere na mĩhang'o yao ya o mũthenya matarĩ na guoya. Ndũrĩte ndĩ cibũ gũkũ, no maũndũ marĩa ndĩracokire kuona thutha-inĩ ũyũ, ndĩrona maũndũ marekĩka matarĩ mega. Kaigua na hau nĩ hagerwo kaũndũ ngero, he mwanake ũragerirwo maragera na ngero na hau. Ũngĩ arakua na hau na ti gũkũra. Kaũndũ kangĩ karekĩka haha ũguo, tũranjia kwĩyũrania nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Na nĩ twathiĩ na twaruta ibaũ cia waganga, ibaũ kuma 8, na nĩ hatigarĩte ingĩ. Nĩ tũkũrĩkia wĩra ũcio tondũ tuona gũtirĩ kĩbaũ tũgũtiga ona kĩmwe gĩtarĩ kĩeherie. Igongona rĩrĩ rĩratabanirio nĩ arũme atheri makĩhũthĩra iria ta rũri rwa ũtheru, njohi ya mũratina ĩrĩa ĩhũthĩkaga kũrathima magongona, cumbĩ, kĩihũri gĩa gwĩkĩra iria hamwe na hĩa cia ng'ombe. Handũ hatũgĩre ira kũrĩa Kĩrĩnyaga tũtigĩraga ira, tũhũthagĩra iria tondũ nĩ rĩerũ o ta ira. Athuri nĩ tũraganĩte na ũhoro wa ũrogi na ũragũri, na nĩkĩo tugire ũmũthĩ tũtikũruta wĩra nginya tũtige ciothe nĩ twaita thĩ. Mbere ya igongona rĩrĩ kwambĩrĩria, gĩkundi kĩa anake arĩa marahũthĩkaga kũruta ibandĩko ici kuma ikĩngĩ igũrũ cia thitima marambire gũthahũrwo na maĩ matheru matukanĩtio na cumbĩ, na thutha wa ibandĩko ici gũcokanĩrĩrio iramundio mwaki hamwe na indo ingĩ ciothe iria irahũthĩkaga gũtabania igongona rĩrĩ. Igongona rĩtabanagio hĩndĩ ĩrĩa kuoneka maũndũ mararehe ndirũ kana maũndũ mararehe kĩndũ gĩtarĩ kĩega, tũthiaga tũgacina indo icio ciothe, toguo muona twacina indo iria twarĩkanĩra nacio haha. Koguo icio indo icio itingĩta igongona hĩndĩ ĩngĩ. Athuri arĩa maratabanirie igongona rĩrĩ matarĩirie atĩ thengia ya itũũra rĩrĩ gũkorwo rĩcokete na thutha maũndũ-inĩ ma ũthii wa na mbere, mbeũ njĩthĩ aingĩ makoretwo marikĩte ũnyui-inĩ wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, rĩu magĩtanya kĩambĩrĩria kĩerũ. Ũrĩa tũrona ibaũ ici ciambĩtwo nĩ tũrona ka ciĩrerekerio gũkorwo cikĩhotomia ũthii wa na mbere wa itũũra, kũhotomia ciana, kũhotomia atumia, ona gũtũhĩngĩca meciria nĩgetha tũgĩe na guoya wa gũthiĩ na mbere na gwĩthũkũmĩra mũno. Ica ikuhĩ riboti cia arogi kũrĩithia andũ nyeki, gũcokia indo cia wĩici hamwe na gũtabania maũndũ ngũrani ikoretwo igĩtamba ta mwaki wa gĩthaka, ona gũtuĩka gũtirĩ gwa kũrĩkana hinya ũrĩa mahũthagĩra gwĩka maũndũ ta maya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wanderwa. Onjoria arĩa mahũrire biacara na rũhonge rwa NYS mĩaka ĩnana mĩhĩtũku nĩ macakaĩte gũkorwo matarĩhĩtwo mbeca ciao kuma mwaka wa 2014, rĩu makĩũria mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto aingĩrĩre atigĩrĩre nĩ marĩhwo. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩa NYS Suppliers, augĩte thirĩ ũrĩa rũhonge rwa NYS rũrĩ naguo rwao nĩ makĩria ma ciringi bilioni 4.4, na mageria ma gũkinyĩra mwandĩki mũkaru wa ũruti wĩra wa mũingĩ Amos Gatheca nĩ ũringĩte ihiga ta ũrĩa Mũmbi wa Chege aratarĩria. Thirikari yarũgamirie marĩhi kũrĩ ahũri biacara arĩa marutĩire wĩra rũhonge rwa NYS mwaka-inĩ wa 2015 thutha wa kumbũka kwa ngukumio ya mbere Kũrĩa hakuhĩ ciringi birioni igĩrĩ ciorire kũhĩtũkĩra thũgũri ya rĩera. Ona gũtuĩka ciringi birioni igĩrĩ nĩ ciathũkĩirwo kũrĩha ahũri biacara aya thĩinĩ wa mwaka wa kĩgĩna wa 2021 2022, andũ aya matigana kwamũkĩra mbeca ici. Because some of us took loans to do the jobs that we are still demanding payments for up to today. We have come to this government, this is not the first time, asking to be paid for the jobs that we did on request from the government. Wakati wengine walikuwa na pora, sisi tulifanya serikali ing'are, lakini tuliachwa kama mahatima ambaye hakuna mtu anataka kutuona. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩa NYS Suppliers Edward Mwangi, kamĩtĩ ya honge itiganĩte arĩ nĩ hamwe na kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC na rũhonge rwa ũgacĩru iria ciamũrirwo gũthuthuria mbeca iria njagĩrĩru kũrĩhwo ahũri biacara aya nĩ yahĩtũkirie kũrekererio gwa ciringi birioni inya turuma inya, ũndũ ũrĩa ũtarĩ wakinyanĩra. But it seems our cries end up in deaf ears whenever we try to see the principal secretary, who is the accounting officer of the ministry and in extension to the National Youth Service. People that you put in charge are letting you down. We have gone to those offices and there's nothing coming up. Rĩu ihoya rĩa ahũri biacara aya nĩ kũrĩ President William Ruto aingĩrĩre ndeto ĩno makiuga mageria mao ma gũkinyĩra mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũruti wĩra wa mũingĩ hamwe na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa NYS nĩ maringĩte ihiga. Ndereire makĩria ya mĩaka ikũmi na amwe aitũ nĩ magiĩkĩte mũno meciria, mĩĩrĩ, nginya amwe aitũ makeyũraga, arĩa angĩ magatahwo nĩ mabengi. Ona gũtuĩka ministry ya kĩgĩna nĩ ĩthukĩire ahũri biacara ya ciringi birioni igĩrĩ turuma inya mwaka-inĩ ũyũ wa kĩgĩna wa 2023 2024, marĩ na nganja kana mbeca ici nĩ ikũmakinyĩra kuona hakuhĩ mĩaka ikũmi ĩrĩa makoretwo makĩrũmĩrĩra marĩhi mao makoretwo makĩamũkĩra ciĩranĩro itakinyanagĩra. Bilioni 2.49 za kulipa mwaka uliopita, bajeti ya mwaka uliopita zilienda wapi? Na zililipa nani? Nani huyu hakufanya kazi yake? Nani huyu alilala kwa kazi yake? Na zingine ziko nazo zimewekwa mwaka huu. The first quarter is already being consumed, but we have nothing. And since we cannot come to State House, Mr. President, we are asking you to act and act fast and address our plight and let the public officers of whom we fall under their ministries as their constituents, that they must give us an ear. Otherwise, we are asking you to fire them because they are letting us down. Hakuhĩ ciringi birioni igĩrĩ nĩcio ciĩrĩkanaga ciorire ngukumio-inĩ ya mbere ya NYS mwaka-inĩ wa 2015, naguo mwaka-inĩ wa 2018 hakuhĩ ciringi birioni ikũmi nĩcio ciaungumanirio. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Nĩ riboti ya kĩeha ya wetereri wa mũndũ warutire wĩra agĩcemania na angĩ matarutire magĩthũkia wĩra ũcio na mĩaka ĩna na thutha ũcio amwe arĩa marutĩte wĩra na makahũthĩra indo ciao matirĩ mona kĩhoto kĩao. Tũkwĩhoka thirikari nĩ gũkĩmetĩka. Na riboti ĩyo mwĩroreri mwende nĩyo tũkwamba gũikĩria nayo, ndũgathiĩ ore mũtambo, nĩ ndĩracokereria ndagĩka itarĩ kũraya na mangĩ maingĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma ĩmwe nginya ithathatũ. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Magic has hit your imagination of TV. A brand new Vitron TV with StarTimes Inside technology. New TV innovation with an inbuilt decoder that connects you to both StarTimes antenna and satellite signal. With StarTimes Inside Vitron TV, you can enjoy over 200 local and international channels. 1 month StarTimes highest bouquet for free. Automatic system update. More benefits, more affordable. StarTimes Inside Vitron TV is available in all StarTimes branches and dealers countrywide. StarTimes Inside. Entertainment inbuilt. Star Times. Enjoy digital life. Ĩ hihi wĩ hau na nĩ ũrathĩnĩka nĩ maĩ? Majiline Solutions nĩ kambuni ĩhotanĩire harĩ kwenja borehole Kenya na East Africa. Twenjete borehole makĩria ma 1000. Tũrakũrehera borehole malipo pole pole, ũgatoborerwo maĩ ũkarĩhaga pole pole, ndũkaga maĩ ploti-inĩ yaku, cukuru-inĩ, factory-inĩ ona mũciĩ-inĩ. Ũka Juja Town, Majiline Warehouses, barabara-inĩ ya gũthiĩ Juja Farm. Thimũ nĩ 0722 96 96 82 kana 0722 99 3523. Imagine gũtoborerwo maĩ ma borehole ũrĩhage kahora kahora. Majiline Solutions, solution for all your water needs. Wĩrorere ngucanio ĩno ĩmwe kwa ĩmwe ceceni-inĩ ya Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. O rĩngĩ mwĩrori mwende ngakũnyita ũgeni tũthiĩ na mbere na marĩa matigarĩte, na nĩ atĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Medecines Sans Frontiers MSF ũnyitanĩri-inĩ na kaunti ya Kiambu nĩ marekereirie riboti ĩgiĩ ũthuthuria makoretwo magĩtabania kuma mwaka wa 2019 wĩgiĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia kaunti-inĩ ya Kiambu, oro ũndũ ũmwe na ũguni wa thibitarĩ ithatũ cia ũrigitani wa andũ arĩa marahũthĩra ndawa cia kũrebia. Na gũkinyanĩria rĩu andũ matanyihĩire 1300 arĩa makoretwo ũhũthĩri-inĩ wa ndawa ici nĩ mahotete gũkinyĩrio na makaingĩrio mũbango-inĩ wa kũnyua ndawa cia kũmateithĩrĩria gũtiga kũhũthĩra ndawa ici cia kũrebia. Mwandĩki witũ wa Ngũi wa Mũirũrĩ nĩwe ũratũithĩranĩria ici. Ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia nĩ ũndũ ũthinĩkanĩtie mũtũrĩre wa andũ aingĩ, na mwaka wa 2020 andũ mirioni 284 thĩ yothe nĩo monekanire nĩ mahũthagĩra ndawa cia kũrebia. Na gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, ũhũthĩri wa heroin, cocaine na methamphetamine ũkoretwo ũkĩongerereka na njĩra nene. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩrĩga gũtabanio gũkũ bũrũri-inĩ, andũ 26,673 nĩ mahũthagĩra ndawa cia kũrebia mũthemba wa opioids, na andũ 3,312 ao marĩ a kuma kaunti ya Kiambu, na kaunti ĩno ĩkĩonekana nĩyo namba 5 harĩ kaunti iria itongoretie harĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Medecines Sans Frontiers MSF ũnyitanĩri na thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩo matabanĩtie ũthuthuria ũyũ wĩgiĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia kaunti-inĩ ĩno. Muoroto mũnene arĩ gũtaũkwo nĩ mũtũrĩre wa arĩa maihũthagĩra na mathĩna marĩa mageragĩra marĩ mũbango-inĩ wa gũtiga ndawa ici. Nicole wa Maitha Maina nĩ mũrũgamĩrĩri wa tabarĩra cia ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Kiambu County has an average of around 3,000 people, 3,000 or so of people who use drugs. And through this collaboration, we have been able to reach to over 1,300 people who use drugs. Mũrũgamĩrĩri wa tabarĩra cia andũ arĩa makoretwo ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia kaunti-inĩ ya Kiambu, Angela Thiong'o, augĩte rĩu nĩ mahingũrĩte thibitarĩ ithatũ cia medically assisted therapy nĩcio MAT mwena wa Karuri, Ruiru na Thika nĩguo gũkinyĩra andũ aingĩ arĩa marĩ ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia, kũrĩa aingĩ maheagwo ndawa ya methadone ya kũmateithĩrĩria gũtiga ũhũthĩri wa ndawa ici. Actually heroin use ikoretwo Kenya for a long time na namba nĩ cikoretwo kuo, no ũrĩa andũ matakoretwo na awareness, No ta rĩu the more people know about heroin use, the more andũ maratuĩka conversant in how to respond. Mũndũ ũyũ ũhũthagĩra ndawa cia kũrebia, kĩrĩa metigĩrĩte mũno ona kĩrĩa gĩtũmaga methe ndawa ĩyo ĩngĩ nĩ withdrawal, ndagekore agĩtahĩka, akĩharwo, agĩthigina, gũturwo nĩ mũtwe, maugaga nĩ makĩria ma malaria. Agama Ades nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo meingĩranĩtie na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, akiuga ambĩrĩirie na kũgucia thigara, bangi na njohi, na mũthia agĩkora akĩhũthĩra ndawa cia heroin arĩ o thukuru, ũndũ ũrĩa ekorire agĩthĩnia aciari ake, na oho akĩambia kũiya nĩguo ahote kũgũra ndawa ici, iria arauga mũndũ arĩ na ciringi 200 nginyagia ciringi 500 nĩ ekũgũra heroin ĩrĩa mamĩtaga jama ũnjarie. Heroin kwĩna kĩndũ gĩtagwo rosto, na rosto nĩ kĩũru mũno. Rosto hauwezi fanya kazi, lazima uvute heroin ndo upone. Tulikuwa tunaenda kwa buildings zenye hazina watu, tugatinia cuma, tukaiya ona ngĩkora batibati ciaku ciĩ hau nja. Then kulikuwa na rumors already kuna mat clinic imefunguliwa Karori. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, gĩkundi gĩa kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ kĩa Elimu Bora Working Group nĩ kĩnyitĩte mbaru ikinya rĩa mbunge rĩa kwamba kũrũgamia ũkinyanĩria wa mendekithia ma kamĩtĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthũrima mogarũrũku sekta-inĩ ya gĩthomo. Gĩkundi gĩkĩ kiugĩte thirikari ndĩkoretwo ĩgĩkuruhania anyiti itemi ũkinyanĩria-inĩ wa mamwe ma mogarũrũku marĩa maranĩrĩrwo o mũthenya, na ũguo gũte mwerekera, ũndũ ũrĩa waya gũcũngĩrĩra sekta ya gĩthomo gũcoka na thutha. Around March, end of March, they would be able. Ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe wa wathani wa thirikari ya Kenya Kwanza, ministry ya gĩthomo nĩ gatagatĩ ka ministry iria ikoretwo na mogarũrũku kĩhĩri, kuma gĩthomo kĩa mũthingi kinyagia gĩthomo kĩa ngathĩ cia igũrũ. Ikinya rĩa mbunge mũthenya wa ira kwamba kũrũgamia ũkinyanĩria wa mamwe ma mogarũrũku maya nĩ rĩnyitĩtwo mbaru nĩ gĩkundi gĩa kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ kĩa Elimu Bora Working Group, arĩa makoretwo magĩtumũra ciũria mahinda kwa mahinda. Parliament, even though late, has done the right thing, because we strongly felt that some of these proposals and the way they are being implemented will really infringe on the right to education. The Elimu Bora Working Group has always been very clear on its position with regards to this particular issue and generally education reforms in the country. We shall continue to sharpen the contradictions around this particular report and basically escalate the conversation. Gĩkundi gĩkĩ kiugĩte thirikari ĩkoretwo ĩkĩhingĩrĩria nja mawoni ma amwe a anyiti itemi sekta-inĩ ĩno, na ũguo gwĩkora makĩagarara ona mĩtaratara ya kĩwatho ĩrĩa ĩbatiĩ kũhĩtũkio nĩ mbunge. It was not the right time to move to start implementing this report. What procedurally, this report ought to have been subjected to Parliament. But you see, now they have moved in to set up the committees, policy pronouncement of drop this subject, do this, and this kind of things. Everything ought not to have started until due procedure was followed. Thengia ya mbunge kwamba kũrũgamia ũkinyanĩria wa mamwe ma mendekithia ma kamĩtĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmũrĩka mogarũrũku sekta-inĩ ya gĩthomo, gĩkundi gĩkĩ kiugĩte mbunge ĩrabatara kũgathĩka mĩtaratara mĩkinyanĩru nĩguo gwĩthema maũndũ ta maya rĩrĩa thirikari njerũ yaiyũkia wathani. We must tone down on the politicization of education and allow experts and stakeholders to really be at the core of some of these things. In the same spirit of putting brakes, we need to put a brake to the reform process in our higher learning spaces and just have a fresh set of conversations on just how we want to move forward. Maya mokĩte rĩrĩ gũkoretwo na mateta makoniĩ ũkinyanĩria wa mũtaratara mwerũ wa ũgai wa kĩgĩna kĩa university, ũrĩa ũbatiĩ kwambĩrĩria kũrutithio wĩra mwaka ũyũ, ĩndĩ gũkinyĩria rĩu arutwo matirĩ maramũkĩra mbeca cia mahũthĩro. It must have dawned on Parliament out of the implementation challenges, like now the new university funding model, that it has only served to deny majority of the students an opportunity to access university education. Ihinda-inĩ rĩa ciumia igĩrĩ ciũkĩte nĩrĩo minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu atanyĩtwo gũkaheana riboti nginyanĩru kũrĩ mbunge ya bũrũri ĩkoniĩ ũkinyanĩria wa mendekithia marĩa maheanĩtwo sekta-inĩ ya gĩthomo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandũrwa. Na mwĩroreri mwende, riboti ĩyo ĩgiĩ mogarũrũku sekta-inĩ ya gĩthomo nĩyo tũgũkorwo, kana nĩ riboti ĩyo nĩyo tũgũkorwo tũgĩtiriha nayo Kameme matũra-inĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ waku gũkorwo ũcagũrĩte Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ, na kũnyitanĩra naniĩ. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko uma Nyambura wa Wamũca. Ũgĩe na ũtukũ mwega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Looking for quality tuition for your child? Mwalimu Plus Online Tuition offers an interactive learning experience. Grade 1 to Class 8 learners are taught by expert teachers live on video. For only 120 Kenya shillings per class, your child gets to experience the best online education. Don't be left behind. Download Mwalimu Plus app and start learning. A perfect family is not always what it seems. Hapa hakuna mtu anaweza kunificha kitu. When a father's past is revealed after his death, leaving his empire in the hands of his wife, son, daughter, and I'm here to mourn my husband. His other wife. Ambazula. Usijaribu. Uniwezi mimi. Who will get the castle? You have rattled the snake. The War of Succession is on. Inkasiri starts October 9. Only on Maisha Magic Plus, Channel 163 on DSTV, GoTV, Channel 3. Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Anĩtĩta Ayubu wota kana Jesu. Mwena ũrĩa ndarora no ihĩngana magerio.